Nitura iniria gatura mwena wa Gatanga Murang'a. Thome kwa Jacinta Waithira uria uratinirio kiande ni muthuri we Joseph Kariuki thutha wa kihiko kia miaka 45. Nyakenyua maratira rigi gukwa thoni makeina nyimbo mahingulirwo na gucoka kwa urwo nyamikwa na marigu maruracio. Thutha wa mitha muguraria na muguraririo maretha ya matonyo ma Ugikuyu naryo igongona ria unduire rirambiriria. Kariuki uria uikaine ta muivao aramba gutumberio na guhakwo maguta mutwe kuhurerwo iratu o nginya agetikira gukundaga curu gukarwo macoya maria makuhuthika kuigirirwo nyama na hau mutabania akanengera muivao nyama ya kiande atinirie Waithira. Thutha ucio maragwa kiharo na kunyitana kuina rimwe na kuna. Twamenyanire nake mwaka wa 1972 turi arutani cukuru imwe tukiendana na tukihikania. Hinya wa wendo ugitoria ndwari iria ya mahovaniirie kihiko-ini kiao na Jacinta akirugama na muthuri we. Twanaga twanarwara ona riu muthuri wakwa nikio na ndararia no na kuhana uguo tutiatharuririe mucii witu. Ciana ciao cikiririkana maria manahitukira makirerwo. Uturo rimwe wanarituha hindi ria twareragwo muno muno hindi ria twakoragwo tugithoma high school tondu twari ingi moimanite thutha. Muthia athuri a Gikuyu manyitaniire na arua aya na kumarathimithia kuma kuri mwene nyaga. Ni igongona ria unduire wa Ugikuyu ria ngurario kana gutinia kiande guku mbeu njithi makihoywo gucokerera unduire wao. Ngirivotera Kameme TV kuma itura ria gatura Gatanga kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.